Uteti uria urahanika thiini wa ward ya Limuru Central no utuonie mbica ya uria kurahanika kuria kungi thiini wa bururi wa Gikuyu. Undu wa mbere ni witikio uria uri kuo ati mundu uria ukaheo tigiti wa kiama kia Jubilee ni ta kuga ni athurwo ona githurano kinene gitatafanitio. Wa kere ni ati hari ari othe mararugama kiria gikwendekana muno ni kunyitwo mbaru ni itanga cia county muno makiria governor kana uria uroneka te gutuika governor. Ward ya Limuru Central iri na matura mana ni Mukamirithu, Rironi, Gatimu na Limuru Town. Iri yothe iri na aikari 31,000 na arĩa marĩ na ũhoti wa gũikia kura nĩ andũ 19,000. Ndairi ĩrĩho nĩ atĩ andũ arĩa matangathĩte na kuga nĩ mekwenda gĩturwa gĩa gĩcigo gĩkĩ kĩa MCA nĩ andũ 25. Andũ anini nĩ marenda kũhana ta maratuĩka interested muno na siasa. Koguo gĩtĩ kĩa MCA gĩkahana ta nĩkĩo kĩa kũma groom nĩgetha grow, you know, within the years ukorwo ni wa grow na wakinya gĩtĩ kĩrĩa wendaga. Maundu maria andu a Limuru marenda kuhingirio kaingi megie uhuri wa biacara cia andu a gicigo giki muno ciegie urimi, kuma wendia wa mahiu, wendia wa irio cia thoko na nginya ubundi uria kuo. Mwihoko wao ni ati MCA uria magathura mwaka muku ni akamarũmbũiya. Ona kuhana oro uguo giturwa giki ni kiguciririe andu aingi, no tigiti wa kiama kia Jubilee ukaheanwo kuri mundu umwe tu. Ni tukiuge ndina andu aria makiri thutha wakwa tondu gutikire muteti utari andu ake yona murogi ndakiragwo ni ari andu ake. Kuguo andu acio mangĩigua nie nditaga Cero Dina Cindo uria kwagĩrĩire ri matigetikira guthi go support uria waingira na Jubilee na ni makarega ona kumira githurano kiria kia muico. Should it be Nyone, it will be free and fair, I will be there for nomination. No days iria ndahota kugonyorwo, that is the time tagakorwo. Ari othe marahuranira giturwa giki marenda kuhagura MCA uria uri kuo kwa ihinda riri niwe Njenga Murugami. Aiki ao ona ndamarora matiri na gikiro kiu gikinyite gia guthie bunge kwandika mawatho, matikinyanĩire gukorwo maki oversight ta thirikari tondu aingi ona ngigwa makiaria moyo wira wao ni kumaga governor thutha ati nigetha akamahe mbeca cia kuruta wira kwao. Amwe aria marahoranira giturwa giki kia MCA ni manjĩtie kwĩgiritania na atongoria a kaunti ya Kiambu ĩrĩ ta njĩra ya kwĩyendia kũrĩ mũingĩ thima atongoria aya nĩ mamakanĩte. Mundu ni athia kuwe murigo wake nie ndire na candidate ona mwanaka wakwa angĩenda kũrũgama MCA ndakwĩra ndingĩmũteithia ni athia keendire o ũrĩa mundu athia gũcaria mũhiki matithiaga na mũra anyina kana maundu ta mau mundu athiage wiki. Aikari ya Limuru Central marenda mũtongoria gũkorwo arĩ ndungata yao kuma kĩanjĩrĩria nginya mũthia. Twakirwo ndonyo mabarabara mago kuri Limuru tuthondekerwo ti undu ngitungĩenda ni uguo tuthurire mundu ona wana ingi metekere kuthura mundu kuhota kuruta wira wagĩrĩire nigetha ona nake na iretu mokire ithuĩ tũgĩkorire kawe itura rĩgũtwarwo nu. Kuringana na gatiba mawĩra ma MCA ni matatu. Wa mbere ni guthondeka mawatho thirikari-inĩ cia matura, wa kerĩ ni guthũrima thirikari cia matura na gutigĩrĩra ni ciaruta wĩra na njĩra ya waragania, na wa gatatũ ni kũrũgamĩrĩra mũingĩ bunge-inĩ cia matura. Ni hau harĩ na ũkĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ ũrĩa ũragucĩrĩria andũ na njĩra nene ũũ. MCA maingĩra ni uronire status ni amba ni aroga hanini, mundu ni agura ngari, mundu ni aka muciĩ muthaka muno. Andu aingĩ no mende gukorwo me harĩa mbeca irĩ muno ti kwĩrutĩra ati ni undu wa kũrutĩra andu wĩra wĩra naguo no wĩra wa gũcaria mbia. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku gĩturwa gĩkĩ gĩtiarĩ na ahũranĩri aingĩ ta arĩa marĩ kuo ihinda rĩrĩ. Gĩtĩ kĩu nĩ kĩrethwo mũno nĩ youth tondu andũ me above 40 kana 50 ti aingĩ marenda gĩtĩ kĩu, maybe ukona ũmwe kana erĩ, no youth nĩ meyumĩrĩtie na makenda mũno kurugama gĩtĩ kĩu. Mwaka ũyũ tũrĩ wa 2016 nĩ makĩria ma ciringi bilioni 300 ciaheirwo matura nĩ thirikari nene, na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ici kĩgayanagio nĩ MCAs. Thĩinĩ wa kaunti imwe MCAs nĩ magaĩirwo kĩgĩna gĩa ũkũria wa matura nĩkĩo Ward Development Fund, kũrĩa MCAs amwe maragaĩirwo hakuhĩ mũigana wa ciringi milioni 10 cia gũtabania mĩbango ya ũthii wa na mbere. MCAs no marĩ na mahinya ma kũhagũra governor na gũthũrima aruti wĩra a kaunti, na nĩkĩo governors amwe mathaithanaga na MCAs aya nĩguo matikahĩtanie nao. Gĩturwa gĩkĩ kĩrĩ na cama ũũ atĩ seneta wa Kakamega wa kwamũrwo na kĩama kĩa ODM nĩwe Godliver Otieno nĩ arenda gũtiganĩria ũseneta na gwethana na gĩturwa gĩkĩ kĩa MCA gĩcigo-inĩ kĩa Holera, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Matungulu. Role ya Senate ni oversight na ni oversight ya county government.
makona koguo monaga ta governor tario the boss nio mararora uria governor areka na wira uria araruta, but ni monete uguo tiguo. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte gũkorwo na ngucanio thĩinĩ wa kaunti itiganĩte, o MCA akĩgeria kũhuria mwena wake na kwĩhanda na atongoria arĩa arona ta makamũcokia gĩturwa-inĩ. Ngucanio teno nĩ yacũngĩrĩirie ngarari na rũmena gatagatĩ ka MCAs na gavana wa kaunti ya Nyeri nĩwe Nderitu Gachagua, ũndũ ũrĩa watũmire magerie kũmũhagũra thima nĩ acokirio nĩ Senate. Kaunti cia Embu, Kirinyaga, Mombatha na nginya Naikuru onacio cianakorwo na ngucanio na ngarari gatagatĩ ka MCAs. Hihi nĩ ikinya rĩrĩkũ kĩama kĩa Jubilee gĩgũkinyũkia nĩguo kĩigananie arĩa othe marakĩnyita mbaru? Most of the people arĩa mararũgama matirĩ very serious na kũhotana gĩthurano kĩu, no nĩ marenda matuĩke considered nomination-inĩ. Mũndũ agwa gĩtĩ akaheo wĩra, tondũ kĩrĩa gĩkoragwo na bata nĩ kĩrĩa we ũgatiga na ũrĩa ũgekĩra andũ. Guoya ũrĩa ateti acio marĩ naguo nĩ kana hihi arĩa makahĩtia tigiti wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ makarũmbũiyo na korwo matikarũmbũiyo magathiĩ kũ? Andũ arĩa makagũa nomination cia kĩama kwĩ mawĩra maingĩ mũno mangĩheo within the county. Ta rĩu tuge kũngĩkorwo na very strong MCA, kĩama no kĩ-negotiate na governor ũrĩa ũkaingĩra kana senator kana women rep, yani atongoria acio makaheo itĩ ma-negotiate nao nigetha county government ĩgĩtuĩka formed makaheo mawĩra. Umwe wa maũndũ marĩa mangĩ makoretwo makĩgwetwo harĩ ũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ nĩ gĩthomo. Mweri wa Mũgaa mwaka ũyũ tũrĩ, mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ainab Koi nĩwe Samuel Chepkonga nĩendekithirie MCAs makoragwo na gĩthomo kĩa diploma nĩguo metĩkĩrio kũhũranĩra gĩturwa kĩu. Ona kũhana ũguo kwa ihinda rĩrĩ kũringana na watho, gĩthomo kĩrĩa kĩendekanaga nĩ kĩa form 4. No nyende marore ngina form 4 tondu kwina ciana talented cireketie ngina form 4 na irenda leadership na sina leadership skills na no ciende gutongoria no citihotaga to nĩ iretio diploma na igetio degree, no angĩhota kũheo channel ĩyo aingĩre kũrĩa ethomithie no ikorwo ũndũ mwega mũno. Professor Anyang' Nyong'o nĩ ara introduce bill ĩyo in the Senate ya kuga atĩ MCA makorwo na diploma, degree kana ona PhD. Ariu governor ucio advertise jobs arenda andu mena qualification. Riu akora gina MCA mundu uria arari na political capital now education capital dali nayo. Riu ona gwa appointwo ni governor it becomes hard. Ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa ũrĩ icigo ciothe iria inyitaga mbaru kĩama kĩa Jubilee na njĩra nene. Ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ ũrongoreirio maitho andũ mone ũrĩa makaiganania na kũrũmbũiya arĩa othe maramanyita mbaru. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama kiongozi wetu wa chama na rais na mimi kama naibu wake hatuna candidate ya mahali popote. Candidate watatolewa na wananchi kupitia nomination ya chama. Tũgĩkuhĩrĩria gĩthurano kĩnene, arĩa manyitaga Jubilee mbaru nĩ metereire mone ũrĩa ithurano cia wamũrani igatabanio na kana kĩama gĩkĩ nĩ gĩgathiĩ na mbere na gũtabania mĩhang'o yakĩo na njĩra ya waragania gũtarĩ na mbara kana ngarari.